Ojuriari amaigithitie biacara-inĩ ya utumi na wendia wa uniformu kaunti-inĩ ya Nyeri marĩ na mateta makiuga wonjoria wao urorete kuhotoma. Tewira o kuigana turi ta mabundi ma Nyeri na riu ri wira witu ri ni uhanite to gukoma masto tondu nginya mbia itwikite kimamo kia mawira maya maitu. Register mwana muthenya wa mbere ya kuriha bithi wambaga kuheo fomu ya uniform niwe kwendia account area uguikia uniform na area uguikia bithi na ndugatwara mwana cukuru utari na uniform yake. Maratariria uria ona thutha wa kugura ngora imwe cia guthondeka uniformu cia arutwo matirona andu a kwenderia. Marauga mbeca ciao no gukoma ikomete ta guku thoko-ini ya Kamukunji, makiuga uniformu imwe ikarite nginyagia miaka 5. University na tukariha hostel na tukariha mahitaji mothe angienda ona mwana ucio angirwara ni turahota gutwara thibitari ona tukahota kwirihira manyumba na kugia nginya na maundu mangi maingi o iguru rigie kawira gaka. No riria mwarimu afumbũrire haria rigiraga burana na raithi nigetha hure biashara arathi akagira nginya akagira kamabini karia ndingituma ndagika 5 ndionere igana ria kuhe mwana ya mweri akahure biashara thukuru ogwo biashara iri guku miariro-ini turekererio wira witu turute turi arakaruma ciana citu cingatagwo muthenya tukaga bithi ciana citu ikoya kuria tutiracihe mahinda-ini ta mayari tugorora nako. Riu marenda thirikari kuoya makinya magwitikiria aciari kugura uniformu kuria marenda handu ha kuheagwo cukuru, makiuga niyo njira njega ya kugaciria biashara yao iria marauga ni hete andu aingi mieke ya mawira. Turekererio wira witu turute wa gutuma burana atume burana wa gutuma uniform atume uniform no mwarimu nake ri aromie coka tumutwareire mwarimu mwana atuthomithirie kinya katira kitagaka ni aratwari nigetetio nginya cukuru gutire kindu turendia riu turarigwa atiriri ni twagithomire makosi maya na tugithona TVET ici ni irathomwo ni turarigwo kosi ici ni ciake na ma TVET maya ni maki. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.